Thutha wa aikari a matura ma Karaba, Kareti na Kĩiria kaunti-inĩ ya Murang'a gũkorwo na wetereri wa thitima wa ihinda iraya, rĩu mena mwĩhoko atĩ ica ikuhĩ nĩ marĩonaga na thitima. Ndĩracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũreherwo thitima. Tũtũrĩte tũcietereire kuma 2017. Ĩra nĩ ũkũhũtha. Nĩ tũrĩhũraga tũkuo twĩ tũbathi. Nĩ tũrĩthondekaga juice. Thimũ citũ iria tũhũthagĩra tũratwaraga kũnene mũno. No rĩu tũrĩcicanjagĩra nyũmba. Nĩtwaiga ici ngathĩ na tũgwatĩra nyitĩra baba njare nĩkehera nake Uhuru rĩ kaĩ Uhuru tũngĩriganĩrwo nĩwe nĩekĩte maũndũ manene. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Power kaunti ya Murang'a Harrison Kamau, mũbango ũyũ mwerũ wa kũhũthĩra waya ĩmwe ũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũgitĩri wa waya cia thitima, amu kwa ihinda iraya nĩ gũkoretwo na riboti cia ũici wa indo cia thitima. Ici kwĩna watho wĩkuo wa vandalism na mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo akĩvandalize infrastructure ya thitima. Okay? Hena kĩoho kĩnene mũno igũrũ rĩa mĩaka 10 kana faini ya ciringi mirioni 5. Kamau nĩ atarĩirie harĩa mũbango ũyũ kinyĩte hamwe na matanya mao mũbango ũyũ warĩka. No ndĩmĩte na Gĩkũyũ thitima ya waya ĩmwe. Nĩ tekinoronjĩ tahũthĩrĩkĩte mbere na nĩ tũrakena tondũ nĩ ĩrahota gũkinyĩria thitima kũndũ kũrĩa andũ kũndũ ũtangĩciria no gũkinyia thitima. Nĩ tũhotete gwĩkĩrĩra andũ 115 na no tũrathiĩ na mbere na kũmekĩrĩra na tũkũhota kũringia thitima nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Kahuro. Nĩaikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ na akoria manyitanĩre na kambuni ya Kenya Power wiki ĩta njĩra ya kũnyihia mĩtino ĩrĩa kaingĩ yumanaga na mĩaki ya thitima nĩ kũhũthĩra indo na motungata ma tũrĩa nĩme. Andũ matigetĩkĩre gũtambĩrio waya nĩ andũ matarĩ a Kenya Power. Mũndũ angĩenda thitima nĩ kwa wabici citũ nĩ kũheo ũtungata ũrĩa ũngĩkĩrwo thitima ũtekwĩgucĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa wegucĩria hĩndĩ ĩyo nĩ we expose we na andũ arĩa angĩ members of the public kũrĩ mũtino wa thitima. Aikari rĩu maugĩte nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ta mũtugo kuona rĩu kũrĩ na ũtheri wa biacara na arutwo rĩu nĩ marĩhotaga gũthoma nduma ya ingĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gladys Wanjohi.